na tuti nituwaine na area dini hinda inene ndute kawira ka tene he muiretu wakwa wathomaga cukuru etagwo Komothai na area dini tokorwo we ni ariganirwo tondu ringi no wike wega no riganirwo. Praise God. Muiretu ucio muiretu wakwa nake wetagwo Kate athomaga Komothai hindi iyo na riu nie tondu ni ndonete area dini kanitha witu wa kawaida okete gututungata na akimakia muno tondu niwe wari mutungateri wa mbere kuona akithoma thara ya gucukura gwa kuheana giathi kia mwathani atekurora handu undu ucio kimakia oguo ngimumenya riria ndathire mucemanio Komothai ngimuona ari umwe wa BOM na ni atwaragiria ngimenya riu nie ngukuoneo ni mutungateri riu ndagethire ngirugama handu korwo ni andigire rigithe ndingiamuona guku na njigue uru ngimwira mutungateri ni wenjetereire uhe lift aikenjera hatie na thina akingua akinjiga nduota riu hagikorwo ngithondeka ni kamutindo o ndathie mucemanio ngarugama haria ndugama ngamweterera na ngamo ni mundu wa Ngai ndandigaga agakingua mwathani agocwo na kurathime ndungata ya Ngai ni undu wa giko kiu tuikire kiugo-ini kiria tuthomeirwo na toiga riria mwathani araria na ithue arageria mundu hake na kio kiugo giatwira atiriri ati ni uhoro mwega atia na wage keno andu me nyumba emwe guikara maiguaine arogocwo mwathani riu turariria andu aria me nyumba-ini ino emwe tani twambe tuone nyumba-ini ino ya Ngai guikara turi na woiguano tungiikara tuiguaine na turi na urumwe wira ni ukuhutha thiini wa nyumba ino ya Ngai tondu we ukunyita itemi riaku uria ungi anyita itemi riake na ngagatha Ngai muno tondu riria twi nyumba-ini ya Ngai twina iheo itiganite turathimitwo ndu mutiganu hindi ria tukurutaga indo haha ni murona kwina bahasa nyandanduku tewe mwe ya makia ciarindi arogocwo mwathani tondu ucio arathimitwo na njira nene na kio ngiri ndarathimitwo na njira nene thiini wa nyumba ino mandiko thiini wa Timotheo wa keri murango wa 2 na muhari wa 20 kiugo kia Ngai gikoiga atiriri thiini wa nyumba yothe nene githe nyumba ino ti nene to indo cia thahabu na betha ikua ciki kwina indo cia rothuku ona cia mbao arogocwo mwathani ati no gukerwo atiri kiugo kia Ngai na mundu angitheria riu we wiiraga mundu angitheria no ahuthike ni mwene nyumba arutirwo wira uria ungitika mwathani Ngai akumio riu we ndui wira uria ungirutwo naguo ni mwathani tondu mwene nyumba ino wira uria angienda umurutire niguo ungimurutira kuri andu maragia muno na ni wega ona ciama-ini cia kanitha kuria tukoragwo ciama-ini cia elders ni kuria andu maragia muno na mukikarora mundu ringi uria waragia muno muhuko wake ndukoragwo wikaire wega muno arogocwo mwathani no cio riu arahuthika na njira iyo ungi nake ndaragia muno no muhuko ni mwandanduku riu kungigikorwo gutire na wakwaria uyu wina muhuko mwandanduku mahinda mamwe na mamwe ni akoragwo ndari na ideas muheani wa idea ni uyu ndamwira mbere no riu wira uyu wothe tondu mundu angitheria no arutike na wira na mwena nyumba wira wa gutika wira wothe ukarutithania wira arogocwo mwathani nie ni hari undu ndetigirite riria yothe ndaturaga ni ndetigirite na ni ndiraiguire mubisofu ni arahitukirie kaundu kau ati he miaka iri kinyaga mundu akaga kwamurwo nie ni ndetigirite gutungata Ngai ndi mukuru arogocwo mwathani ati ndure kuria nja ndure ndanjia guthua njuke ucio ni undu wanjikiraga guoya tondu ndagitumwo hanene ndithie ciari ndioiga he andu marathiaga na oguo ona gwitu noguo turekaga tondu taranta wiki riria yambirie wira uria wambirie na guku ona ithue noguo twambiri na kuria no ukona kwi mundu ungi ena wendo wa guthie no ndangihota gwika atia ndangihota guthie nie ni njiraga andu utungate Ngai riu kwi muthenya ndume tanoka ndugecirie ni ndume ria ya utuku ni ndume ria ya riri iria twaragirio ni ibuku ria Koherethu ati riu hindi wa rangeri maremwo ni gucuthiriria arogocwo mwathani ugatinda ukiremwo ukageria guthomera Bible ukaga kuona
ugatindika haria ukaga kuona athuri mari gwitũ akũrweri hindi yo kwari na kamutindo gatari kega andu aria maregagira ite-ini ni mukuririkana hindi yo mararegera ite-ini ona gwathurano ni mararuta haro to marenda guikara ha na mationaga wega magikirwo mathome ithomo umwageririe guthoma ndonire akigeria kirema kuona urongi akimwira atirire gite-ini kenjuke nguteithie uyu nake akimwira atiriri onawe woka ndukuona na ni mathie ndonire rekei turutira Ngai wira riu kwe muthenya utuku utanoka arogocwo mwathani he kaundu ndironire karandikitwo ngurubu-ini ya diocese gakoiga atiriri miaka he miaka na andu aya Gen Z ni maratuonirie ngurubu ya miaka tutirari riu ndirona ithuĩ twi hau kategori ya Gen X ati na ithuĩ twi na mbia arogocwo mwathani uguo na ithuĩ tugu support ki kanitha wa Ngai tondu tutire turakiheo ritaya turute wira na kio na ngakenera Ngai tondu twiragwo wega kuria mberera-ini gutire wira gutire umenyi gutire wecirio na gutire ugi kiugo kia Ngai gigagitwira atia ati kirathimo kana gukena kana ni undu mwega atia na wagikeno kinene andu a nyumba imwe guikara maigua-ine tugacoka tukerwo atiriri ati ni ta maguta mathaka arogocwo mwathani hindi ndendaga gutuiria maguta maya maretwo mathaka niki maguta maya maretwo ni like anointing oil niki why anointing oil ngienda kumenya ni niki ngiigua atiriri ati maguta maya ri thiini wa ibuku ria Exodus mwathani akiariria Musa akimwira uria maguta maya makwamurana marithondekagwo aragocwo mwathani matiretho ti maguta marathondekwo ati giki ki mari nginya na uria mathimagwo kindu standard uhoro wa menya mweria minungi wega igikirwo githimi kaigana atia uhoro wa maguti mangi ma gutuma maikare megwikirwo githimi kaigana atia uguo to maguta oro uguo maguta maya magacoka makerwo atiriri ona maria mawamuranire ni ta me mutwe-ini wa Haroni akumia muru wa Ngai makanyororoka kuma nderu-ini ciake o nginya kanjo-ini yake angienda kumenya niki ningi Haroni ngeigua Haroni ri ni muthinjiri Ngai arugamaga haha akoragwo gatagati gaitu niwe atutwaragira ndeto kwi Ngai akumia mwathani niwe atuthaithanagirira guku kungiuka kwihe arugame haria na matonyo agetana iguru rigetikira gukuigua we mwathani Ngai akumio riu mutarariko wa maguta maya na munyururuko uria maranyururuka ngienda kumenya naguo munyururuko ri naguo horo waguo hana atia munyururuko ri ni ati kirathimo giki gitirarugama handu hamwe ni kirathimo kiratherera anyway unity ni tondu riri andu aya makorwo megwataniro ri okorwo ni nyumba-ini ya Ngai ri kirathimo gikoima kwi muthinjiri agagitambia kuri athuri gigatamba kuri atumia gigatamba kuri andu ethĩ ona kuri ciana mwathani Ngai akumio okorwo ni thiini wa mucii kirathimo kiima kwi muthuri gigathie kwi mutumia o nginya gigathie gwi ciana ni tondu maguta maya ni marafuro kana matirarugama handu hamwe gacoka ngataũkwo ũndũ ũngĩ wa maguta handũ harĩa magera hatikaraga he hahunyũku mwathani Ngai akumio tathie weitĩrĩrie maguta wone harĩa hothe mekũgera he gũikara he haruru ũguo handũ hena maguta hatirĩ na gũkaragacuka mwathani Ngai akumio nĩ ũhoro mwega atia na wagĩkeno kĩnene andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maigua-inĩ atĩ ningĩ agacoka hakerwo nĩ ta irera rĩa Herimoni nĩ tondũ kũu nĩkuo kĩrĩma kĩa Jehova kĩrĩ na nĩkuo kĩrathimo gĩathĩrĩirio na ti kĩrathimo kĩa rĩu tu ĩndĩ nĩ gĩa tene o nginya tene mwathani Ngai akumio ũguo atĩ kĩrathimo kĩrakinya handũ gĩkaga gũthiĩ na mbere nĩ kĩrathimo kĩratuĩkania gĩgathiĩ gĩthiĩte ũguo nĩ kĩroima njiarwa o nginya njiarwa iria ingĩ ũguo watũũra kwa Ngai kĩrathimo gĩkĩ no mũhaka kiume rũciaro-inĩ rwaku gĩthiĩ rũciaro-inĩ rũu rũngĩ gĩcoke gĩthiĩ rũu rũngĩ ndamwĩra mami nĩ ahũraga ndarama ĩmwe ya kamwe ĩrĩa yagũthagwo ũũ rĩu rĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mami rĩ nĩ kwagĩte mũndũ mũangirikana kũrũgama ithenya-inĩ gũtiagĩte tondũ tũtiũĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mami agũthaga ndarama ĩyo rĩ oigaga atĩa tũtiũĩ
mahinda maria ngorora andu akwa ninde macothagiriria ndina anake na iritu eri na ndina mwanake omwe mwathani aheire ndamacothiriria ngamoria atiriri riu no ona ore mokaigwa makirana guku niko koima hi mundu wa kanitha ukaigwa makirana na tondu mego ukaigwa makirana we nie tinie riu heka mwana kamwe meraga atiriri we niwe tondu na niwe wanuraga nguo icio cia hurwo mwathani Ngai akumio na nie ngimagereria hau kwera mwathani no nginya gukoima aragocwo mwathani he mahinda mange mwathani atwirire atiriri twandikithie ciana tumandikithie uthamaki-ini uria waguo ngira Ngai ni ngwenda kwandikithia yakwa ndaririkanirie horo wa andu andiri aria mari society ya ndiri ati ciana cia mundu wa thathaiti utari wa thathaiti citingithie kurugama riria dividend cia ndiri iragaywo agocwo mwathani tondu ona ni mekurio namba cia kandi ya muciari waku ni cigana kana etagwo ararwo hara mastero-ini onoti wa ndiri ucio ona no ahingirwe rwe kwenda akuya aria maragaya dividend ngira mwathani uthamaki undi waguo andu akwa ni aguo ni agai aguo mese ya guku uguo gutikaga mwathani Ngai akumio tondu twerwo kirathimo giki ni kiranyururuka ni kiratherera tuthie ithomo-ini riu ringi riuma Efeso 6 kuma 1 nginya 6 kiugo kia Ngai giatwira atiriri inyue cianari athekagirai aciari anyu muri thiini wa mwathani Ngai akumio hau ne ciana wewe na muciari uhoro ni muhuthu athekera muciari no mwathekere we thiini wa mwathani hakerwo atiriri tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magotura bururi uyu uhetwo ni Jehova Ngai waku ngwiraga andu a githungu he hindi ya Deacon Council Kamau Agaceru aratwiraga twi kuria gwitu Masakaya kuratwe kwite maitu munini wa provost aratwiraga atiriri sadiriga ati kwina ndawa yumite kuria America na mundu abatie kunywa dosi 3 na dosi imwe raima milioni 2 o dosi milioni cigana na ndawa iyo ri ati wona wamenyua ndugukua narua no ne waigwa ti andu othe meko afford ndawa iyo ni mwaigwa dosi urendwo cigana na ni waigwa dosi imwe ni mbia cigana agigitwira atiriri uraikara miaka 200 no ugucoka wiki atia ukue no ugucoca thutha wa oro no ugucoka ukue no mandiko matiratwira oro wa dosi iyo maratwira oro muhuthu tia thoguo na nyukwa matuko maku maingihe magotura bururi uyu uhetwo ni Jehova Ngai waku na mandiko maya magacoka magathie mwena wa ciari makamwitwira atiriri na inyue ciarire motikarakarie ciana do not provoke your children praise be to God nigetha ciana ici itikagia na kenyiria ungituika wa gukoma ciana ono kimeraga undu mega no kumakoma ono kimeraga undu mwega no kumakoma ciana ici ni ikugia na kenyiria na igie na kenyiria kia Ngai igie na kenyiria gia kwenda Ngai igie na kenyiria gia guka gukomokaga no ngitura wi wa gukomana kana okora uthitagia githithi ona ciana ni irie rigagwo eka kanitha no mami mathia mahuragwo kana baba tondu matura matukitie u makirigwa ekare kwa ngati ekare kuguko mami mwana ucio no ke kanitha iyo ndangiuka no ngiikaraga ukenete hende ciothe ni undu wa mwathani gwithina na gutari ona mwana ni akuona mucio wina mathina no baba na mami maikaraga mari akenu uguo he handu hangi marutaga hinya wao ndirerire twana turia thomithagia atiriri tugucoka kwiruta memory verse o kiumia na twana ni twega tondu o hindi twatue kuhana ta thaa cia kuinuka igukinya ni mandirikanagia teacher hatujasema memory verse to ni tweranire nao na ngimera atiriri nuona memory verse ino ndiramuruto o tukiinuka muthenya wiki imwe uthio rute mamu wanyu na baba wanyu no mere atiriri muthenya uria turiuka haria mokaga mucemanio ni turi meta ha mbere moige uria uramarutire ngamoria no kwenda mamu agakorwo marigia makanjira cio mimi twana ni twega muno riu mathia magake maruta riu ni maritugira he muthenya mari uka meeting
ndemera ciana ciothe cia kirathi giakwa ciaria boke tuge memory verse. Mwathani Ngai akumio hakire mwe tureranie na ciana tuge turerana atiriri ati Mwathani uri ari irari thiini wa Hebrews 13 verse 8 iroiga atiriri Jesus is the same yesterday, today and forever. Mwathani Ngai akumio ati uyu Ngai ndagarurukaga uguo ne Ngai eranira nieranagira na ndoiga uguo niki tondu wa uguo twiga ati ciana citikarakario na twacoka twiga ati athoguo na nyukwa uguikara matuko maingi tukerwo atiriri kiu no kio kira riu no rio riathani riria riri na kiraniro na tondu Ngai niahingagia ciiraniro ciake no muhaka angihingia oiga ne matuko maingi magakorwo ni matuko maingi. Mwathani Ngai akumio na cocoka twerwo atiriri o thiini wa Efeso eyo ati twathekagire aria matwathaga kana aria kuria turutaga mawira ongo twi ngombo wewe ngombo ya mundu fulani tare ithu atumia twi ngombo ya athuri arogocwo Mwathani tondu muthuri niwe utwathaga niwe Mwathani aigite kou na tukerwo atiriri no ti kiugo kia Ngai kiugaga mundurume ni mugambo kiu ni kiugo kia andu mundurume ni mane mugambo uguo mugambo ucio ukaiguo he handu tuguthomaga githungu-ini tukaigua atiriri a man command no nake mutumia aheanaga ru tukona ni rules and regulations no muthuri arakomandi niki tondu Ngai niamonete authority thiini wa mucii atumia mwitikire tunyihe na he maundu twiga atumia twiga maundu matatu tugaga rede ya koina rwimbo rwa mbere Samuna ati wa mbere kurera ciana na njira ya ukristiano ndiyo kana mutumia ni ureraga ciana na njira ya ukristiano na njira icio ni muciuwi tondu tungitua kwaria tutire na mahinda ma kuga undu wa keri gwikira kihiko gitu hinya hau niho heguka ati gutia ona aria matwathaga inywe ngombo athikagirai athani anyu tari Kristo mugwathikira. Mwathani Ngai akumio ndio turari taranda wiki he mutumia urarugamirio uguo ni Mwathani aratwira atiriri atumia tigagai kungathia no riu ngagatha Ngai tondu tia guku ya ku na hari na kuria hi gwitu tigai kungathia atumia wetwo ni muthuri etika Mwathani Ngai arogocwo etika ona no igwe ta gwita thie ngigwa hitare gugwita kwendaga dio mwera itha wa uria ni wanjeta kaba kwiraga ndina gwita gukira gukira. Mwathani Ngai akumio na ne tukuroraga na andu agethungu na ngamera influence of a woman kana hinya kana mutwarirerio kana kiundu gia gutindikire gikona atumia no gikoro kiri kiega kana kiri kiuru. Mwathani Ngai akumio no ngahoya Ngai ni undu wa uhoro uyu wa ukristiano ni undu wa uhoro uyu wa atumia gukorwo turi amatha tukoragwo ni kiria kiega kiri thiini witu kiu kitari kiega gikorwo gitire thiini witu. Mutumia ucio aragitwiraga atiriri muthuri wake ni ahurukire aratwira atiriri na arikorwo atumia aria muri na athuri mwarumia athuri ni tondu aria me mwena uria mari ikire muti uria maraigua kwiragwo mundu uraria na moko aka wa giciko ndamenyaga wa moko ni arahia uguo mundu uyu wina muthuri ri ndaramenya na kindu kia goro nginya riria rerusike ndamuthaitha atumia aria twi guku thiini wa kanitha wa St Andrews okoro Ngai ni akuhete muthuri ihinda riri ta munyite wega ta muige wega ta murore wega kwi me mwena uria na ne tuiguaga makiaria he muhunjia wahuriire thimu wa kanitha wa PCA tene ndari mu PCA akinjira atiriri ririnda tokoro hi ndumenyaga wina kiheo kia goro hetwo ni Ngai ngimuria kiriku no yo niona ndakiuga hi ni ta gia kuhunjia gia kuhoya kumbe ni kia muthuri akinjira atiriri kia muthuri ngimuria wanjira guo niki ndakwira guo ni kuria ndatinda nie ndatinda pastor uria hunjia mathia pastor na riu ni thire micii iganona na mucio mwene ngorire atumia eri na riria manyonire no muhunjia kana kamondo kana mutikoriri kana hindi ya Petro na Johana magithi kuhoya kionje kia marorire kiona mena kaburungo magiciria ni mbia
Riu muhunjia thianaga burungo au ndikaoke ka Bible atumia acio mamwiririe atiriri we umuthi ni ithuĩ tũrakwĩra ũrĩa ũgũtwĩra kana kĩrĩa ũgũtũhoera ndũgatũhunjĩrie na ndũgatũhoere kĩndũ kĩngĩ tiga mũthuri. Ithuĩ twĩna ngari citũ harĩa tũcigĩte twĩna indo ciothe no tũtirĩ na kĩ na mũthuri. Ũmũthĩ wĩra Ngai atũhe mũthuri ũcio nĩwe tũrenda. Mũhunjia arora kamathabu manarua andũ aya nĩ erĩ na Dewi akĩmenya rĩu haha nĩ ihenya kũhoera andũ aya mũthuri akĩmahoera mũthuri na agĩkũnjũka. Rĩu akĩnjĩraga amenye ndĩna kĩndũ kĩa goro tondũ ndĩnake. Rĩu we ũkĩrĩ nake ta mũige wega twathĩkagĩre arĩa matwathaga tarĩ Kristo tũrathĩkĩra. Mwathani Ngai akumio. Ũhoro ũyũ wa ũrũmwe ũyũ Ngai aratwarĩria ũhoro waguo tũngĩũrehe kũrĩa tũrutaga wĩra. Ũrũmwe tũũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũrũmwe tũũrehe gwitũ mũciĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra tondũ ũrĩũkaga wĩ mũthuri ũkũiga ũreciria ũhoro ũyũ nake mũthumia tondũ mwĩrũmwe agakwĩra nĩguo ithe wa ng'ania nacio ciana cioka aciari nĩguo mũroigire rekei twĩke guo. No mĩciĩ ĩrĩa ĩtaragio ũndũ ũmwe, mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũrũmwe, ũyũ aikaraga arorete ũũ ũyũ ũngĩ nake agaikara ũũ, ciana nacio ciona ũrĩa mũikaire cirigagwo atĩrĩrĩ tũgũikara mwena wa mami kana wa baba na mũno cigathiĩ mwena wa mũtumia. Mwathani Ngai akumio tondũ atumia na ciana nĩ mũĩ ũrĩa hakoragwo hakĩhana. Ũguo nĩ tũrerei ngwatanĩro itũ thĩinĩ wa mĩciĩ yagĩre na mũciĩ wagĩra kanitha wa Ngai nĩ wagĩra tondũ ithuĩ tumaga mĩciĩ no ithuĩ tũkaga kanitha. Agĩkorwo mũtiraranĩria thĩinĩ wa mĩciĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ ũngĩkorwo ndũraiga mũthuri ũrĩa kwagĩrĩire arakuonaga ũkĩhe mĩhang'o wiki ĩyo akarigwo ũyũ wathikũ ũyũ wathiĩ kũ ũyũ ona no harĩa atangĩkũria mawathiĩ kũ tondũ wa ũrĩa ũtigaga kũhana tondũ wa ũrĩa ũmũthinĩkanagia tondũ wa maũndũ marĩa wĩkaga kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ arĩa tũrĩ a gĩkundi gĩkĩ kĩa manyina. Ndio nĩ andũ aigana ũtũmĩte mohwo gĩtambaya. Ndio nĩ andũ aigana merirĩirie nguo ĩyo wĩkagĩra na ti kũmerirĩria nguo nĩ kwĩrirĩria ciĩko ciaku makoiganie no nyende gũtuĩka ciarĩndĩ rĩrĩa ngakorwo ndĩ mũtumia ũkinyanĩire mĩaka ya roro ya gũgĩtuĩka ciarĩndĩ niĩ no nyende gũthurwo nĩ ũndũ wa maitũ wa njaũ. Niĩ no nyende rĩrĩa ngakorwo ndĩ matha mwega kana nyaciara mwega nĩ ũndũ wa matha witũ. Mwathani Ngai arokumio. He mũirĩtu gwitũ wĩrĩga kwamũrwo Mothers Union atwĩrire ũririo nĩ mamu wao akĩũrio wa mbũi ũregaga kwamũrwo Mothers nĩkĩ. Ngwenda ũnjĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ngũhĩngaga. Mwathani Ngai akumio. Mũirĩtu ũcio eka mathabu ma matha wao akĩona ndarĩ amũhĩnga no kũingĩra ingĩrire kĩrathi. Ndiũĩ kana we ũngĩũria mũirĩtu waku kana mũka wa mũrũguo kana nĩ ũmũhĩngaga wĩ matha-inĩ ndiũĩ ũrĩa angĩheana anja. Mũthuri wa kama tondũ nĩ mũgĩũkire na mwĩ gũkũ na nĩ nyendete athuri na mũciĩ ũrĩa athuri ndũitagwo maĩ. Ndiũĩ nĩ athuri aigana nini ũrehete kama-inĩ ũgatũma mamũrwo ũgatũma marutwo ũhoro wa Joshua. Ndiũĩ nĩ athuri aigana makwĩriragĩria ũrĩa ũbungaga kai ya kama ũrĩa ũrũgamaga na gwaku ũrĩa waragia gwaku. Ndiũĩ nĩ athuri aigana kana moigaga niĩ ndingĩenda gũkorwo ndĩ wa kama Sunday na thikũ ici ingĩ niĩ ndĩrarumia mũtumia aihũrĩte thũngũri gũkũ ona arageria kwĩhaka pondi nĩ ũrĩa gũkũ kwairire nĩ kũhũrwo. Ndiũĩ nĩ aigana ũrehete ũthamaki-inĩ. Mwathani Ngai arotũiguĩra tha tondũ tũmenye wega atĩ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno kĩnene andũ me nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Tũtingĩhota kũrĩkia wĩra ũyũ mũthaka wa Ngai tũngĩkorwo tũtarĩ na ũiguano. Tũiguane ithuĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũnyitane na ndungata ya Ngai, tũnyitane na mũtungatĩri ũrĩa tũhetwo area dean, tũrute wĩra ũyũ wa Mwathani kanini na kanene tũrĩ ngwatanĩro. Thĩinĩ wa Samueli wa 2:24 Daudi akiuga wega niĩ ndingĩrutĩra eraga Arauna tondũ nĩ arĩkia gũtara ciana cia Isiraeli na Ngai amwĩra nĩ ehia nerwo ethurĩre maũndũ matatũ acoke akaruta igongona
agekora arauna kihiro-ini kia ngano akimwira ng'ombe nicio ici muthamaki witu ona macoki-ini mamaya rutira Ngai igongona no ngagatha Ngai tondu Daudi amwirire nie ndingirutira Ngai wakwa igongona gutari thogora nguruta. Mwathani Ngai akumio ndio kana mwaka uyu wothe ukurika utari thogora ukuruta na wathie na kuria ithuĩ matwakite ithuĩ twakite muno kwanja tondu kuria iguru uguo kwina tathi ugoka uthome rimwe wone uria twakite no Ngai gukirutwo undu rutaga mai ui Ngai atuiguire tha no ti aria meguku inyuĩ ni murutaga tutingihota gwika wira tutari urumwe na Ngai tutingihota gwika wira tutanyitanite ona ithuĩ ngwatanĩro yume mũciĩ yuke nyũmba-inĩ ya Ngai na tutikae kwĩira. Ndimwĩrire Timotheo wa kerĩ mũrango wa 2 mweri wa 20 ati nyũmba ĩno rĩ mũndũ angĩgĩtheria rĩ ĩtondũ tũigua to thahabu na betha cikua kwĩna cia rĩũmba na kwĩna cia rũbaũ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ mũiko nĩ wa mbaũ na ndirĩ ndona mũiko ũigĩtwo ndiro. Mũndũ ũrĩ wona mũiko ndiro guoko thĩ gũtirĩ mũiko na tene ndwathambagio wakũrũragwo ngima ũgatiranio hau no ma nĩ atĩ maĩ mangĩatherũkire mũiko wage mũgũcaria hakuhĩ baba twacarie mũiko tondũ ĩngĩgĩthongwo gĩciko gĩtingĩthonga ngima indo cia kauro cia ndiro cia goro itingĩthonga ngima na we wĩiraga nĩkĩ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ati tondu ũraĩkĩra mathabu no ũguo ũgeĩkĩra ũkona ndũrabika mbei nĩ ũrabika. Arogocwo Mwathani ũngĩtheria no ũrutithio wĩra mwega nĩ mwene nyũmba wĩra ũngĩtĩĩka. Mwathani Ngai akumio ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraigua gũtigwo nja wĩra-inĩ ũyũ wa gwakĩra Jehova nyũmba. Twerwo mũndũ ũmwe ararutire mũgeka ũyũ mũthaka ũũ we nawe ona kũrehe maikoroboni ĩno ona kũgũra gasponji gaka ũgataranĩrio. Mwathani Ngai akumio tondu ngĩka ciara ũũ citiganaine na ũrĩa ciake ciganaine ndigũkwĩra ũrĩa etagwo rĩrĩa twathomaga ũngĩka itiganaine ũguo nĩ kuga atĩa ona ithuĩ tũtiganaine na ũndũ wothe tũrĩhoyaga Ngai nĩ arĩtũheaga. Mwathani Ngai akumio memory verse ĩngĩ tũroigire na ciana nĩ Psalms 124 verse 8 ĩroigaga atĩrĩrĩ ati Ngai niwe ũtũheaga kila kĩndũ kana our help is in the name of the Lord the maker or the creator of heaven and earth. Ati kĩrĩa gĩothe gũteithio gwitũ kumaga rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũmbi wa igũrũ na mũmbi wa thĩ. Arogocwo Mwathani na Ngai ũyũ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ũngĩũka wĩra Ngai nĩ ndĩrenda nyũmba ĩno Ngai ĩrĩke nĩ kũrĩka. He mũthenya nderire Mwathani tondu nie my father ni agire hinya wa guthomithia ngika class 8 githomo gikinya hau tiguthira giathirire akiremwo ni kundwara secondary no ni ndatuire nderireirie muno gugathoma na ngatindaga ngira Ngai no ndicoka cukuru. Riu riria ndagikinyire gwakwa na ngigia twana ngĩigua ndĩrĩ ona mwĩto wa gucoka cukuru ngira muthuri wakwa atĩrĩrĩ ũĩkĩ riu riria ndakinyire ngĩigua twana nĩ tũgũgĩkinya hau ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu gaka kanini ke baby niĩ ndĩrenda gũcoka cukuru. Akĩnjĩra we niĩ ndingĩhota gũgũthomithia na thomithie ciana. Ngĩmwĩra tareke ngwĩre hĩndĩ ĩyo mwanake witũ ũrĩa mũnene kũrĩa kĩrangarĩ mũirĩtu nake ndarĩ araingĩ mũirĩtu nake komotha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ tiwe ũrathomithia nĩ Ngai tondu mbeca ciakwa itirĩ ciathoma na mũndũ atũire nacio na nĩ ndĩracienda nĩ egũcineana. Rĩu niĩ ndagĩthiaga na njĩra ngĩraga Mwathani mbia ciakwa one tondu ndirĩ ndathoma one. Mwathani akĩmenya ona ndũgũthoma gũkũ gũthoma Nairobi. Arogocwo Mwathani niĩ ngĩthiĩ cukuru na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ thukuru niĩ ndirĩ na mbeca ndĩna ngirici na ndathire mathaa ma mũthenya ngĩigua rĩu haha nĩ gũtue mũkwa nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio ũrĩa mũiguaga Iburahĩmu eragwo nĩ Ngai nĩ ũkũgĩa mwana na maandĩko makaiga Iburahĩmu erora akona hana mũndũ mũkuũ arora nda ya Sara ndĩrĩ na maciaro no Iburahĩmu akoiga atĩrĩrĩ ũrĩa onjereire mwana nĩ mwĩhokeku. Arogocwo Mwathani ngĩririkana wĩhokeku wa Ngai ngĩoya bagi ngĩthiĩ thukuru. Nĩ ndahetwo mabuku ma set book Live Between the Enemy of the People na Kifo Kisimani.
ndiare na ria kwandikira na ndari na bairo ndathie ngeingiria office ya principal Nairobi akinjuria bena bithi ngimura ndina 2,000 akinjira waruta gibande gia cukuru urute admission urute kio gutigwo na mere ni mo bithi akinjira bithi ya thukuru eno ni 11,000 icio ingĩ ukuona rĩ Ngai nĩ ekuheana rĩu ona ndĩrahũthĩra ciugo iria ndanaigua maandĩko-inĩ githĩ hatirĩ mũndũ waigire Ngai nĩ ekuonera ndũrũme ya igongona ngiuga Ngai nĩ ekuheana akĩnjĩra gĩthiĩ kĩrathi ngĩthiĩ ngĩrwo andũ me ranji amba ũthiĩ ranji ndĩkĩrĩ na cia ranji ndiathire ranji ngĩikara hau reception ngĩiyĩrwo nĩ mũndũ warĩ na kabuti ka white akĩnjũria ũkanga kuonia arĩa mwĩthomaga nao ngĩmwĩra niĩ ndirenda kuona arĩa twĩthomaga nao niĩ ndĩrenda kũingĩra ngathome akĩnjĩra sawa ngĩthiĩ kĩrathi ngĩikara thĩ mũtumia twariganĩtie mwena ũyũ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩna ibuku ngĩmwĩra aca wĩna bairo ĩĩ akĩingĩra bagi yake akĩndutĩra ibuku akĩnjĩra andĩka ngĩmũria nyandĩke kĩ hĩndĩ ĩyo mwarimũ rĩ ndakorwo nĩ chemistry he tũnyamũ aracora atĩ nĩ equation ũguo ndĩndagĩtuona tondũ gĩagĩkinyĩte 8 ngiuga atĩrĩrĩ mwathani nĩ ndagĩũka thukuru wĩ marĩa nĩ ngamenya akĩnjĩra andĩka ũguo ũrona akĩandĩka ona okorwo ndũramenya ngĩkĩoya ibuku rĩrĩa ndaheo ngĩoya karamu ngĩandĩka wiki 2 ciathira kĩgerio gĩgĩũka gĩthũngũ gĩthweri business icio no cio indo iria ndamenyire ici ingĩ ngĩnyita 01 02 03 ngĩũria mũrutwo twarĩ nake rĩu ũcio twaikaranagia atĩrĩrĩ marandĩkĩra mũndũ ciro nĩkĩ akĩnjĩra we na thirĩ wa cukuru ĩno ngĩmũria wake weka kĩgerio nĩ irĩrutagwo rĩu ũcio nake nĩ hore ũgĩ wake wakinyĩte no kwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa niĩ nĩ ndathomire mĩaka 2.5 mũirĩtu wakwa ekomothai boarding ngĩmwĩra ũndũ kũrĩ niĩ no ngagũcinda we ũrarĩrwo boarding nĩ baba wanyu na niĩ ndĩagĩrwo nĩ andũ a Ngai tondũ Ngai nĩwe ũneanaga mbeca ici ciakwa kũrĩa irĩ mũndũ akiraga akanjĩra mũrutwo wĩire mbia cia cukuru kamwĩra ĩĩ wandora ũguo wĩ ngari nĩ ũkoiga nĩ ndarĩhĩra ũrĩa ngaruta ibuku ngathiĩ ngĩthomaga mũthuri tũriganĩtie haha gathomithia arogocwo mwathani akanjĩra ĩno ĩtagwo warehousing agathiĩ agĩthomithagia hĩndĩ ĩyo nĩguo barabara irakwa ĩrĩa ĩ harĩa ngara ya igũrũ ũguo nĩ tũikaraga hau ta ithaa ndagĩka ciakwa itioraga tondũ mwathani ti mũrĩa ng'ũrũ ndathomithagio nĩ ũrĩa tũrigainie mwathani Ngai akumio rĩrĩa twekire kĩgeranio ngĩcinda mũirĩtu ũcio wakwa warĩ boarding na ndĩrokĩra thaa 9 cia ũtukũ nĩgetha nduge cabaci thiĩ ngenderia arutwo thaa 5 ndikage fare mwathani Ngai akumio na ngĩrĩkia na ngĩthiĩ college na ngĩtuĩka mwarimũ mwathani Ngai arogocwo tondũ Ngai ũrĩa wamwĩra nĩ ekaga niĩ njũĩ Ngai wĩragwo ageka mũthenya ũngĩ ngĩrĩkia kau rĩu nĩko gakũrĩkia ndaiguire ahunjia marĩkagia maita mana ngiuma hakwa mũciĩ nĩ ndoima kĩrathi hwaĩ-inĩ nĩ ndoima cukuru ndaigua ndĩ mũnogu ngiuga ke ngĩre mboga na ngĩre mũtu na iria njoke hurũke hanini thaa cia kũruga ikinye ngĩthiĩ ũguo ndarĩ na kĩamaya nĩ rĩrĩa mũtu mũnini ũroimaga 100 karĩa kanini ngĩra mwathani atĩrĩrĩ niĩ korwo ndĩ na mbia Jehova ingĩarĩa nyama na niĩ nĩ ndĩtigagĩra kwĩra Ngai ũndũ tondũ nĩ aiguaga na agacokia narua mũno niĩ na ngĩthiĩ nduka no rĩu ndarora mbeca iria ndĩiga korwo ndĩ mbia ingĩarĩa nyama rĩ nĩ iramakia ngĩthiĩ ha iria ngĩgũra iria na mboga ngĩtigwo na 100 rĩa mũtu ndagĩthiĩ nduka ĩrĩa hau ya mũtu rĩ akĩnjĩra ndarĩ na mũnini ngĩmwĩra nengera mũnene na ndĩ na 100 rĩu mũnene nĩ merĩ akĩnjũria ici ingĩ ũkũrehe rĩ ngĩmwĩra we nengera mũnene ndiraiganĩrĩ tondũ ndiũĩ nĩrĩ agĩthiĩ kũgĩra mũnene akĩng'ung'ura ndiũĩ ũrĩa aigire no ngĩigua nĩ ang'ung'u no ndirĩ na hinya wa gũtiga mũtu tondũ ndirĩ na mbeca ingĩ na nduka ĩyo nĩyo njũĩ ĩyo ũguo ngĩoya mũtu wakwa ngĩthiĩ ngiugaga mũtumia ũcio nĩ ang'ung'ura no ndinaigua ũrĩa aiga no mũririkane harĩa nĩ njĩrire Ngai korwo nyuma na mbia no ingĩarĩa nyama ngĩinũka na mũtu wakwa ngĩthiĩ ngĩiga indo ngĩigaga gatĩ-inĩ ngĩigĩrĩra tũgũrũ wega nogoke thaa cia kũruga ikinye ngĩigua hodi ngiuma ngĩona nĩ andũ erĩ ngĩona nĩ mũirĩtu wa my sister na mũratawe ngĩmageithia ngĩmera ingĩrai ndĩmũrugĩre cai na mũririkane iria inyuĩ ingĩrai ndĩmũrugĩre cai
no ndiramaka na hau githe mutiramenya uria hana makenjira ehe tutikuingira tutikunywa cai ingirai tu ni mugiko na kuringaniriria ingirai tu muthuri ore mwakiuga atiriri no muhaka ni muthuri wa kanitha wa AIC no muhaka gwa tata tuingire na tuhoe makiingira hau no ndiraigua ndahua magikara thi ngimera reke nduge cai asa ndukuruga cai akeria kiugo kia Ngai agicoka akihoya akiingira na haha arogocwo mwathani athuri mwikuo thengio Ngai amurathime ni gucokaga na haha agikonora kia matano akine ngirora ngiona ni rangi wa ngirini arogocwo mwathani ngikiiga haha metha-ini uguo wega ngiikara riu uguo wega njetereire makinjira riu nitumie ngimoimia ngari yari hau nja muririkane ne njerire Ngai ni nguria nyama ndaima haha barari muthuri akimwira atiriri tekirira tata nyama tata agira kathaburia ngirigwa ati ni nyama cia ngindirekirirwo akimwira tiga kumwira agira kathaburia mune ciothe na kanyungu muiritu agihenga nyama agitwara akinyonoreria ngicothereria ne cia nguku aragocwo mwathani na neheu ona ndigociruga tamaka ngimuria atiriri mumako na nyama akinjira ithuĩ tuma kurora muiritu witu cukuru Murang'a mucemanio wa mbere wa form 1 riu ici nyama tukurugite tuthi tukaria nake twerwo cukuru yo ndiriagwo kindu aragocwo mwathani tondu nyama ĩno ndiuma yocio wa thukuru yuma ya muhunjia riu ngionire na ni ngari ni thire ngiko na ngari ni bwiririe uguo ngicoka riu ngisaba andu nyama icio ndaigire ndigũciyũia ndigacirutĩre wĩra ndigũciyũhia mwathani uguo rĩndĩ ngekĩrĩra mũndũ riu ũguo mũthĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ ũrutire kũ ngũkũ ngamwĩra tiga ngũkũ hĩu ici nĩ Ngai ũheire ici nĩ Ngai wĩkire atĩa na rĩu nĩkĩ andũ a ndenderũ mũraga gwĩtĩkia Ngai ĩno nyũmba